Niko na kanitha wale na tumingi muno ndale handsome tutaru ndirage korire ndiambe kuruta mbui Ogoro moka ni undu no kwake bayo kama bake guciririo ndi kuri na andu marumagira Jesu ni undu wa irio ruwe na marona nderu cia Haruni mara nderu cia Haruni na weru makanitha kaihura ni ngira mwathani thengigu utakumenya kiria gigaciarwo utakumenya gigaciarwo ki munene kanitha ahurire thimu muthenya umwe okay ule ruo wa ngomborithĩtie horo akĩnjĩra reka ngwĩre we wĩĩtaga ndanjĩtire pastor we wĩĩtaga pastor reke ngwĩre niĩ ndiagũkomborithirie rũnjini na bethe rũnjini cia gĩthũra-inĩ cia 200 atĩ he mũndũ wakorwo woragwo wa nduthi na nduthi ĩkaiywo okay rĩu hacoka hoka andũ maoka na rĩthiti ya thimũ koguo mũndũ nĩ mũici ũrĩa ũrahĩtwo nĩ ũndũ wa kũiya kana nĩ ũndũ wa ũcio nĩ nduthi akĩiywo nĩ nduthi yaiyagwo na nduthi ĩgĩgĩthiĩ rĩu andũ nduthi makiuga rĩu nona we nĩ ũratwĩra nginya nduthi itũ kũrĩ ĩrĩ ngai rĩu we agarũrĩrwo nginya kũiya nduthi rĩu we wĩ mũici na thimũ nĩ ĩgũthiĩ no ĩtanathiĩ nĩ ndamba ndatotio we agwathiĩ atĩa ndũndarĩria gacinario kau ũrĩa gathiĩ matiagĩkinya magĩũka hau mauga leta simu yangu rĩu nĩ secretary na atumia a kanitha ta kanitha wothe ũkĩte stage umenye nĩ ũraregire kũmahingĩria merirĩria ma na nĩ maigua nĩ kũrĩ andũ makĩraragio ku kanitha magakomona o na methuthuria makona hatirĩ na ũmwe wao ũngĩka ũguo nĩkĩ we nĩ tũkwendaga matiagĩũka haha na rĩthiti ona before jarĩtie nĩ tũmakobi pa ni mwizi na wadu nduthi wewe utatupatia pikipiki ni ũratũnengera nduthi ya ngũgĩ we nĩ ũroragire nduthi nĩ ũroragire ngũgĩ na ũraiya nduthi ũrendirie kũ aca no yagĩrĩirwo gũcinwo nĩ mũici nĩ acinwo ngai mbũkũri nĩ ũmwe wĩtagwo Johana ũrĩkũ tokorwo nĩ Johana Renjo aihũragia tukutuku hau ithe wa Ciro ndiũĩ kana nĩ atũire aihũragia tukutuku hau gĩthũrai harĩa Equity tiwe akiuga mũndũ ũyũ wa Ngai ndagacinwo hĩndĩ wĩna kĩremba ndĩnakĩo hau nĩho gĩkũrutĩrwo mũndũ ndagacinwo ona mũici nĩ arĩ right ya gũthiĩ borithi okay rĩu no ndagĩtwarĩrwo borithi na hĩndĩ ĩyo no wahũrwo ona kandigĩtwo na nĩ mbara nditũ Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ kwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai nĩ atũrathimĩte mũno na agatũhe platform ĩno tũgokaga haha tũkaranĩria nawe, tũgakũrehera morutani maingĩ mũno, mahunjio, ng'ano ũngĩruta nacio. So nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku nginya rĩrĩa wanũmĩrĩra ũguo subscribe ĩte. Ũndũ ũcio ngwĩraga ndiwoyaga oro ũguo. Nĩ ngenaga mũno na ngamenya we nĩ Ngai wa gũtũmĩra platform ĩno na niĩ nĩ njugaga gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai atwenjeire tũkanyuaga ũkanyua gũkũ kanyotoka niĩ nganyotoka so Ngai orothiĩ na mbere gũkũrathima na gũkũheaga bundles ndũkanage cia kwĩrorera gũkũ na rĩrĩa ndarehe ageni gũkũ Ngai agakũheaga kĩndũ gĩa kũhota kũrũgama nao na Ngai agakũrathimaga waruta Ngai agacokagia kĩu waruta. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ na itanagĩthiĩ mũno wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩ nacio kana gwĩtire project ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties na nĩ ngwĩraga kambuni ĩno nĩ hokekete mũno na wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title. Nĩ maheanaga title na nĩwonete ngĩthiĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩa marendia mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami ĩ kũndũ kwega mũno makwĩrigagĩra mĩgũnda wega magakwenjera borehole. Ta rĩu broti iria ndĩ nacio haha Matu o haha tũtwĩtaga Kivandini na rĩu nditigĩtie nyingĩ ũguo angĩkorwo hihi nĩ ũrabangaga kuoyaga buroti na ndakwĩrire mũgũnda ũcio ũhutĩtie rami nĩ kũndũ ũrairigĩrwo gakĩrwo gate wega na ũkenjerwo borehole nĩ kũndũ ũngĩaka wĩikarage tondũ no hau Matu na kũu broti arata akwa nĩ ndĩmwĩraga he hĩndĩ ĩgũkinya mũgaciethaga mũgaciaga rĩu cironeka ta imagine rĩu thaa ici atĩ broti Matu taũni nĩ irakinya 3 million na imagine hau Kivandini broti nĩ irakinya 400,000 wamenya hĩndĩ ĩngĩ cirendagio raithi taki ona kũrĩa mĩgũnda maĩka nĩkuo ũrendagĩrio 500,000 na rĩu no igua kũrĩa broti kinyĩte tukiuga nĩ tũringe mwaka ũngĩ ũmwe twĩta haha tũrĩ ũgakora kũrũ ciru ma 800,000 ona ngwĩraga atĩrĩrĩ mũrata wakwa ona angĩkorwo nĩ wakĩte kana ndũragũra wakĩrĩ ndũgũre gaikare hau ũkendia hĩndĩ ĩyo na nĩ ũkona gabaida gaku mbeca icio ciagikara bengi ciragũteithia naki ndũthiĩ ũgũre gatĩri hau na kũndũ gũkũ ndĩrakwĩra nĩ kũrakũra mũno ta rĩu estate ĩno ũrenderio nĩ Golden Dream Baraka Gardens phase 3 ĩno nĩ gũkorwo
estate nene muno na thaka tondu andu aria maragura kuu ni raigua ni magwaka nyumba njega kuu cia guikara hau hena academy urakirwo hau opposite na thibitari aria makiwete turia twi haria ramini ukigwa mundu akiuga ni ndirenda gwaka apartment hau ni handu harakura murata wakwa ndaguthaitha ndukareke hakuhituke itikira tukuigithia na kambuni ino na director wa Golden Dream Mr Fred Kahura ni ngenaga muno ni undu wake tondu anjire sai muheanaga namba yakwa ya thimu nigetha mundu akahurira nie tukaria nake akanjira uria arenda ngahota ku understand 0727004455 0727004455 iyo niyo namba ya director muhurire mwaranirie nake wenda ka float ga 50 by 100 hau ni ciringi 399 wenda kuriho kahora banga nai nake andu a Gulf aranjirire atiriri andu acio ni nguma consider saimo ona no ndi mahe mwaka fata ni mundu ahurire tubangane nake tugie na payment plan njega tondu ndirenda mutigwo na thutha ndiukane muranyita hau hura na mbeo ya thimu mwaranirie na director mwiri uri ohana uri urenda kuriha wigire na handu hau na kwina broti ngetaru cira launchirwo makutano broti cia ciringi 500 makutano guko makutano ta imagine ndirakwira ndarakoma ni undu wanyu muthenya na utuku arara akihanga niguo muone handu ndina broti cia Malindi cia 1,100 cia 1,30 cia 1,80 cihutĩtie barabara na ndirakwira atiriri murata wakwa broti icio ciothe ciina title gutire broti itari title bei iyo yothe ndirakugwetera ni including title deed wenda kuriha na installment ni ukuheo plan ya kuriha na installment wenda kuriha na mieri 3 mieri 6 ni ukuheo plan na nikio ndirakuhe namba ya director 0727004455 mwaranirie nake umwire uri urenda so karibuni sana guku kwa Golden Dream Land and Properties Limited na guku migunda gutire broti itari title ciothe ciina title na broti ci handu hega ni thiete nginya ngamugunda mukona ngikira video ku mukona uria kundu ku kuhana so karibuni sana na muthenya wa muthi ni ndagikurehera mugeni ndi nake wikare hau ndimuonanie na niagutugeithia na nigetha tuigue maundu maria aturehera mega muno muthenya wa muthi karibuni sana muthuri wa Jerera na ni ndungata ya Ngai na ni ngenaga muno riria ndona Ngai akiamura ndungata ici cia Ngai citari yagite miaka muno na cikahunjia Ngai no camba na umiriru ndakwira mugeni ndakurehera muthenya wa umuthi ringi no muone hau uge riu Saimo uyu nake no ngwenda uhorere hau uthikiririe maundu maria muthuri yo kwaria haha tondu nie ni ngoretwo nginya ngirumirira ihunjio ciake ni murata wakwa muno na ni ahunjagia na ngaigua ni ndarikira na ngona Ngai kihunjio-ini giake na ona atanakinya ku maundu-ini mothe tondu ni njui ni ari ukaga guku tukahunjia nake na ndakwirire wona ngikurehera mundu guku ukamenya ni mundu ndwaranite nake ngarora njira ciake na ngona ni ndungata ititwo ni Ngai tondu ni kuri ndungata cia kwita no ni ndungata ititwo ni Ngai na ni njui mutungatiri Patrick wetikira turi hunjagia nawe guku nigetha tukahunjiria nginya mbeu njithi amen tukamatara na tukamariria maundu-ini maingi tukamariria maundu maingi muno na ni ngwenda mutungatiri Patrick atugeithie na nigetha tucoke tumenye haria tukwambiriria tumenye kana tukwamba kuigua testimony yake kana tukwamba kuigua rugano rwake kana tuguthie kihunjio-ini ni akunjira uria roho wa Ngai akumuteithia karibu sana amen eni mwathani akumio muno amen ndamugeithia muno eroreri a Saimo K niguo ni njitagwo Reverend Patrick Njuguna niguo Mwangi ni orokete Jesu ni mwathani amen na hunjagia na kigongona kia priesthood fellowship church niguo ndimwiraga ni haria Zimmerman okay na wakinya haria Zimmerman ha Maathai thukuru-ini witagwo Jordan Academy okay opposite Zimmerman Brooks haria twakona kesha mweri 1 November okay ko ni kuhunjagia Ngai honokete niguo na nyendete mwathani niguo kanitha ucio witagwo Priesthood Fellowship Church niguo a house of testimony na testimony yumanite na karugendo gakwa ga nginya hau nginyite okay haya house of testimony itagwo ni house of testimony tondu wi maundu gereire tondu ni na maundu gereire makahe wira ngona ru kigongona kiu ni ngugita Priesthood Fellowship Church rungu rwa muthikabu itawo JJ Gitahi niguo no haria mwico ngauga ni a house of testimony niguo tondu nie mwenyewe ndi wira gukorwo ndi hau kigongona kiu ni wira gukorwo ki hau okay maundu maria meku thiini
ngwĩciria nĩ tũkũheana karũgano ka mo ũrĩa makoretwo me hau Okay. onawe nĩ ũkũnjĩra thiĩ na capital letter nĩ house of testimony. Okay. Ĩni. Ũguo nĩ wĩira. Nĩ wĩira. Karibu sana. Amen. Mũtungatĩri Reverend Patrick. Thank you. Na niĩ nĩ ngũthikagĩrĩria. Na he hĩndĩ ndĩrathikĩrĩria ũkĩhunjia handũ mwĩna kambũri. Ndathikĩrĩria ndĩrona Reverend Patrick, ndĩrona atĩrĩrĩ. Reverend Patrick nĩ ndungata Ngai athurĩte. Pio. You are young. And mũndũ wĩna hinya no ũrahunjia Ngai no camba. Nĩguo. Na ũmenye thikũ ici kwanza mahinda-inĩ maya tũrĩ ma Gen Z nĩ ũrakora generation nĩ yũrĩire maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ mega marĩa marakĩona nĩ mega na maitho mao. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, kanda ĩno yetĩkĩra kũhunjia Ngai ũguo rĩ, na ĩna maũndũ maingĩ na nona kwanza wĩ mwerũ na wĩna ndemu cia gũkũ wĩna maũndũ mangĩ ũngĩkorwo ũgĩka ũgathura kũrĩra kwa Ngai. Nĩguo. Ndĩraigua nĩ wangucĩrĩria na ndĩraigua no nyende ũke gũkũ. Nĩguo. Tũhunjagĩria andũ aya nawe. Tũkũhunjia Ngai mũno. Nĩguo nginya andũ arĩa mena mĩaka ta ĩno itũ maratwĩrorera rĩ makamenya atĩrĩrĩ kwĩna kũndũ kũngĩ kwega gũkĩrĩte maũndũ marĩa makoragwo magĩkwo nĩ andũ. Nĩguo. Ũguo rĩu gũkũ wĩ karibu sana. Thank you. Na rĩrĩa ngagwĩta rĩngĩ ndũkanarege. Tengeraga mũno. Nĩguo. So ngwĩciria o toguo uga rĩ no twambe tũkũmenye nĩgetha ona tũkĩarĩria andũ kana tũkĩhunjĩria andũ mamenyage atĩrĩrĩ no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gathabarĩ. O mũndũ nĩ arĩ gake. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkuona ũkĩhunjia haha ũgĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ kĩarauga ũyũ nĩ aramenya maũndũ marĩa andũ mageragĩra na nĩ wega rĩngĩ kwaragia nĩguo andũ makamenyaga atĩrĩrĩ onawe wanagerera. Ũguo tũngĩamba tũkũmenye tũmenye testimony yaku kana journey yaku ũrĩa ũkĩte ũgĩgakinya kĩhunjio-inĩ ngwĩciria no tũkorwo tũgĩthiĩ wega. Amen. Niĩ njĩtwo Patrick Njũgũna. Patrick Njũgũna. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gatanga. O haha Gatanga. Wa Gatanga. Nĩkĩo ũraria ta. Andũ mogaga atĩ nĩ thiaga gũgaria Kĩnyĩrĩ. Ndiakĩrĩguo ndĩraigua. Niĩ ndĩ wa Gatanga. Gacagi getagwo Ithang'ararĩ. Ithang'ararĩ. Na kũu nĩkuo andũ mambirie kũnjĩtĩra mũhunjia. Okay. Ndathiĩ mami witũ arĩ wa kanitha wa KAG. No niĩ ndamũtigaga ngathi kanitha wa Korinũ. Haya. Kana nĩkĩo tũragucania. Ona ngũrĩte na kĩremba ndaruta 2018. What do you mean? 2018. Na nĩ ngũgĩkũhe rũgano rwa kĩremba gĩkiuma. Tondũ nĩkĩo kĩumire. Ana nĩ kũrutwo. Ndatigaga mami magathi kanitha wa KAG ngathi handũ hetagwo Gaitegi na Kĩnyatha ndĩ kahĩ kanini mũno. Ũguo we nowe warĩ Mũkũrinũ? No nĩ ndarĩ Mũkũrinũ gwitũ family yothe. No rĩu kĩrĩa gĩatũma thiĩ nĩ kũrĩ na sister ya baba yarĩ wa gĩthomo gĩa Korinũ. Nĩwe ndathiaga ngabuata tondũ kũu no kuo kwarĩ na kanitha wa Korinũ. Na nĩ ndamendete mũno na ndĩkũ nĩ ndaiguaga nĩ manie Ngai nĩ anjĩtĩte nĩguo ndĩ mũhunjia. Ndathoma kanitha kũu. Ndathomera thukuru wĩtagwo Ithang'ararĩ Secondary School. Ndauma kũu ndoka Nairobi mwaka wa 2013. 2013. Nĩguo ndoka Gĩthũrai. Ndoka Gĩthũrai kũruta wĩra wa nduthi. Ndacoka ndatigana naguo kuoma ndarĩ ha nduthi ndacoka nderwo njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha ngiri 30 na nĩ ndarĩhĩte ngiri 15. Ndona wĩra wa thukuru compound. Ndĩna kĩremba hĩndĩ ĩyo. No andũ maherĩtwo gũkũ Gĩthũrai manjĩtaga Bishop Pato. Aya. Ona ũtarĩ watuĩka bishop. Ona gũtarĩ mũndũ wĩkaga nĩ ngahunjia. No rĩu tũmacaka-inĩ ũguo nĩ ndonekaga ndiagaga gũthiĩ. Handũ hothe hena ũtungatani nĩ ndonekaga. Ngathiĩ kũu ngahunjia mũno ngagocithia mũno ndĩmũgocithia mũno mũno kangore saibo no nyinithia ha mathaa merĩ niĩ nĩ ndĩkĩheo gĩa kũina ona ciakwa ndĩ nacio. Nĩguo ndandĩkwo cukuru wĩtagwo wa Ndarandi gũthambia cioro na gũthambia compound yarĩ na ngoroba 3 na every Thursday ngaruga cabaci cia thukuru ngima ndĩ waika. Kwa mũthenya ũcio ndambagia kũruga thaa 2 cia ũtukũ nĩguo mbaĩrwo ũcio thaa 4 tondũ nĩ thukuru ngima magakorwo makĩrĩa. Ndathũkũma ndagũra nduthi. Wĩkĩo mwana wĩkĩo. Ndathiĩ harĩa Gĩthũrai kũruta wĩra wa nduthi. Ndaruta wĩra na nduthi ngĩmĩandĩka Bishop Pato haha mbere. Bishop Pato. Nĩ tuĩkire bishop. Ndamĩandĩka Bishop Pato tondũ ũguo nĩguo andũ mamenya Gĩthũrai yothe ona ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mokaga kanitha gwakwa moragĩrĩria kwa Bishop Pato. Ndamĩandĩka Bishop Pato. Nĩguo nduthi ĩyo yoka yaiywo. Ala. Ona ũtarutĩte wĩra nayo kana? Ndũrutaga wĩra we. Yoka yaiywo. Ndandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Sami wa gwitũ Gatanga ndoka na nduthi Gĩthũrai. Ndaruta wĩra ndamũtwarĩra ndoka ndoya ĩngĩ ya rũni. Ndoya nduthi ya rũni rĩ. Rĩtwa rĩrĩ ndĩretwo nĩ andũ rĩambia kũnjĩta.
Bishop riambia kunjeta muno na hindi ndirathoma kanitha wa muthikabu ito Bishop Grace Nyambura haha uguo handu hetagwo Zimmerman. Tuoka ni ndacemania na andu mundu wa Ngai ni uhunjagia muno na kiunjo gĩaku nĩ tũkĩendete nĩguo to tangĩiga kanitha tũtuĩke acirika aku no ambia gwĩtwo nĩ kĩheo rĩu haha nĩ 2018 to tangĩiga kanitha na Saimo nĩ andũ makwetha na mũhunjia ũrĩa ũgũthikĩrĩria ũmũthĩ we hunjĩria andũ ũhingũre kanitha moke no matigagwethe we ũthiĩ wethe ng'ondu na kũu nja ndũgetĩkĩre icio igũgwetha nĩ igakũherithia nĩguo tondũ rũgano rũrĩa ndacokire kuona thutha-inĩ andũ moka manjĩra na maumire kwa mũhunjia wetagwo Dennis harĩa 44 moka manje na nĩ kũhunjia ndathire ngĩhunjia kuo kawahunjia atĩa nĩguo makuma ndahunjia moya itĩ tondũ kĩhunjio kĩrĩkũ wahunjia ndahunjia moka manjĩra atĩrĩrĩ rĩu we ndahunjĩte kĩhunjio kiugaga Ngai nĩ ekũhumba andũ njaga na nĩoĩ material makĩrĩa mangwĩre ũbataire nĩguo akũhumbe njaga ndirikanaga ndahunjagia ũhoro wa Adam na Eve hĩndĩ ĩrĩa Ngai athire gũtuma njũa nguo cia njũa ndokire na biti kũmathima amenye nguo ĩrĩa kũmaigana no nguo karũa karĩa okire akĩmatumĩra nguo nako gokire kamaiganĩire hati andũ tũiguirwo atĩ nĩ hagĩa miniskirt kana kĩmũbuto oversize ũguo nĩ kuga Ngai nĩoĩ material makĩrĩa ũbatarĩte agoka kũhumbĩte gĩkũiganĩre kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa ndaringire andũ makenio nĩ niĩ mũno mame na ndamĩra itũkorwo twĩ njaga nĩ Ngai ũtũhumbaga nguo manjetha na twahingũra kanitha handũ hetagwo Sonic mwena wa Kĩanda mwena wa rũgongo nĩ mũhunjia he kanitha warĩ wa Kabratha niĩ rĩu nĩ mwena wa Kĩanda ndahingũra kanitha mũnene mũno andũ ta mũbea Poro nĩ irakwa nĩ mokaga kuo kanitha warĩ na andũ over 70 nĩ rĩu hĩndĩ ũrĩa mũhunjia mũnini kanini ti ta thaa ici kwanja na ndahunjĩria andũ akũrũ mũno ciarĩ ndĩ wakwa arĩ mũtumia warĩ mũkũrũ warĩ na mĩaka over 60 ndarĩ na andũ akũrũ na andũ manjĩtĩkĩtie mũno tondũ Ngai nĩahete kĩheo gĩa gũtungata nĩguo na nĩ ũndũ ũngĩ Ngai nĩahete kĩheo gĩa kũhoya nĩ njĩraga andũ aingĩ maita maingĩ mũno na nĩwe wega nawe ngwĩre niĩ ona ndagakwĩra mũndũ Ngai nĩaranyonia nĩ njĩraga mũndũ niĩ Ngai nĩahete kĩheo gĩa kũhoya na kũhunjia na ũndũ ũrĩa mũndũ anjĩraga tũhoere ũndũ ũcio nĩ ũhingaga kĩu nĩ kĩheo njũĩ nĩgũkũhe gĩbarũa he wĩra ngũhoere na Ngai nĩwe ũgũkĩndeha rĩu rĩ andũ manjetha tũiga kanitha nĩguo na twahunjia mũno nĩ hakinya handũ twahĩtania na my wife mutumia waku my wife na mau nĩ maũndũ magĩkorwo ihiko-inĩ gũtiagaga ũguo ups and down nĩguo na kanitha nyingĩ ona cia thaa ici rĩ atumia nĩo makorwo marĩ aingĩ gũkĩra athuri nĩguo rĩu harĩa my wife twahĩtanĩria mathi maria na atumia kanitha ũguo nĩkĩo taroka kanitha ma take sides ma take sides cia mũtumia matekwenda gũthikĩrĩria from my own side nao mathi mwahĩtania no maũndũ manyu ma kĩmũciĩ maũndũ magutũ ma mũciĩ as a husband and wife marehwo kanitha-inĩ mutumia agagũka kanitha niĩ ngĩthiĩ kanitha koguo atumia nĩ menda kũmenya karĩ kĩ mutumia mũtungatĩria atagĩthiĩ kanitha nake akĩmahingũkĩra ngoro ma take sides ndona ũgwati mbere mũnene ma take side matikũnjũria nĩkĩ mathi makora ũrĩa ũgomborithĩtie kanitha na matikũmwĩra ũrĩa mutumia aramerire mathi mera mũndũ ũcio tũrenda ũhinge kanitha ĩyo tondũ mũhunjia witũ nĩ mũndũ mwaganu mũno handũ ha kũhoera andũ kũu tondũ nĩ ndakona huduma every Wednesday atumia arĩa mokaga huduma ehingagĩra nao kũu agakoma nao rĩu era landlord ũrĩa rĩu angomborithĩtie kanitha magũthecetwo cindano ĩhana atĩa rĩu nĩ marakarana hena mũhunjia twahunjagia nake hĩndĩ ĩrĩa ona nĩ hagĩa na kagucanio kidogo rĩ ona advantage ya kũhingũra kanitha na mera nĩ megũthiĩ handũ hetagwo haha west handũ hetagwo Kamae nĩ megũthiĩ kuonania gũtuĩka mũhunjia wao koguo nĩ metha nginya maũndũ ma maheni atumia aya rĩu hĩndĩ mũtumia ndarĩ ho nĩ atumia tondũ nĩ mahenio nĩ mũhunjia ũyũ nĩ megũthiĩ kũhingũra kanitha ũguo nake mũhunjia ũyũ no aracinĩrĩra ũru mũno nginya kũndugaga atĩ niĩ ndĩ mũrevi na nĩwe njĩtaga anyinũkie ndĩtwo mũno njohi na nĩma nĩwekaga ũguo niĩ ndinyuaga aca niĩ hana Samson ũrĩa werirwo ndakananyue kĩndũ kĩrũrũ ambera nĩ mekũhingũra kanitha
mathi bathukireria kwira ndiro uri o kanini riu ndio kanini niko na kanitha wale na atumia ingi muno ndari handsome tutaru ndiragikorire ndiambe kuruta mbui uguo ru moka ni undu no kwake bagio kama bakiguciririo ndi kuri na andu marumagira Jesu ni undu wa irio ruo na marona nderu cia Haruni na weru makanitha kaihura nengera mwathani thengigu utakumenya kiria gigaciarwo ki munene kanitha ahurire thimu muthenya umwe okay uri ru wa ngomborithitie horo akinjira reka ngwire we witaga tiajitire pastor we wita pastor ka ngwire ni ndia gukomborithirie rojini na bethe rojini cia githura-ini cia magana merĩ niguo akwirire rojini cia githura ici magana maigana merĩ ni ndio ni kiuthahagie nyumba yakwa ukirigwo kai kirenga thimu ndarenga thimu ri he thimu ndagurirwo ya kanitha ya white yetagwo Samsung ni uria wari secretary okay nake ni akinyita marakara ni gwagituika riu nie ndi muru ndi mwaganu ni gomana andu kanitha na gugikorwo nake ri ni ta nyendaga o secretary ona thimu ngociara oki akigurite okay we kwe mwende mweri wenda mweri 3 ndakorirwo stage haria ndakuagira na nduthi tondu riu urahunjia na bado no ndiraruta wira no uraruta na ndi mundu ure wetikitie atiriri kuhunjia ni calling na kiheo no nginya ngoro ngigika kaundu niguo riu he undu ndekaga ndathia na nduthi onako ni marekaga muno makaiga muhunjia itu ndagikuwa githii na nduthi nie ni ndakuaga na nduthi okay mande yo ndonire andu mokite atumia kanitha aria makurumirie ni undu wa irio mwizi wa simu ate mwizi wa simu ni thimu iyo ndagurirwo ni kanitha ngai na moka na evidence ya maratathi sitagwatia receipt ya thimu iria yaguritwo thimu yo ni secretary uguo he mundu ramacina uramatheca nigetha meke maundu maya mothe ni muhunjia ucio na andu angi makinguhiririe muno moka na receipt ni ndi muici na kwa bahati njuru wiki iyo last week te yathire te mwana kweta gugu woragitwo wa nduthi na akahurwo ithanwa ati he mundu akorwo woragwo wa nduthi na nduthi ikaiwo okay riu hacoka hoka andu moka na receipt ya thimu koguo mundu ni muici uria oragitwo ni undu wa kuiya kana ni undu wa ucio ni nduthi akaiwo ni nduthi yaiyagwo na nduthi igigithie riu andu nduthi makiuga riu nona we ni uratwira nginya nduthi tukurie ri ngai riu agarurwo nginya kuiya nduthi riu we wi muici na thimu ni guthie no itanathi ni ndamba ndatota totio we agwathie te ndutariria ga scenario kau uria gathie matiage kinya magio kahau mauga leta simu yangu riu ni secretary na atumia kanitha ta kanitha wothe ukite stage umenye ni raragire kumahingiria meririria ma na ni maigwa ni kuri andu makiraragio ku kanitha magakomona o na methuthuria makona hatire no mwe wao ungika uguo niki we tukwendaga matiage ukaha na receipt ona before jarite ni tuma coffee pa ni mwizi na wadu nduthi wewe utatupatia pikipiki ni uratunengera nduthi ya ngogi we ni uroragire nduthi ni uroragire ngogi no raiya nduthi urendirie ku acha no yagiri no gucinwo one muici ni acinwo ngai bokori no mwetagwo Johana uri gutoko ni Johana aihuragia tukutuku hau itha waciro ndika ni atwire aihuragia tukutuku hau githurai hare ikwite tiwe akiwa mundu wangaitaga acinwo hindi wina kiremba ndina kio hau ni ogikurutirwo mundu ndagacinwo ona muici ni ari right ya guthii borithi okay riu no ndagitwarirwo borithi na hindi no wahurwo ona kandigitwo na ni bara ndito bare ragi gwatura rurimi ukahana o ri ngai uguo ni kuringwo biu ria kite kiria gambut ni uraria kaundu kau no huthu mundu agecire no kaundu kahuthu ni haraite ndagutuka emotional ndaririre riu ngai akindeha na ngiriganirwo uguo ni kaundu ngai no ni njaragia ngomiriria mundu wititwo ni ngai okay hindi no ndirahurwo ri ndirahurwo gitungumanagio thi we thimu ri na rero ni receipt we wi muici o ni wira wakuga we wi muici na kuri receipt ekoro nduri muici we na tone receipt yaku okoro thimu ino ni yaku
na ndukumera no ni heu ni ndiramera atiriri thimu ino ni kugurirwo ndagurirwo ni secretary wa kanitha no na ndahereirwo kanitha-ini koguo ni ndameraga ti kuiya njiite makauga atia hapana kwani hakuna mtu wa kanisa alikuwa hapo haya na ni hari mundu wariho na ni ngogo inyuothe mwariho gutire we ni kuiya kari ki maheirwo aya ni riu ndikarogana kora mahetwo Ngewe mundu wa Ngai ni ndahurirwo muno para yari nene muno we na Jesu uri akuithirio mutharaba nginya hari athire kwambirwo ndarumirwo ni kirindi kinene muno nginya borithi kinene muno ngiuga afu andu mathia makiuga Ngai uyu twita bishop utiro tuhunjagiria macakaya githio ti uria nginya ngikinya borithi giconoko kiari kinene muno na riu hau gatagati-ini kau ri niho kiremba kiumira ukihurwo ngihurwo ndingimenya tondu riu ndathikagiriria ruo ti kiremba ona ndamenyire anga muthenya ungi ndire kiremba koguo giakiumire tondu no ngiaconokire wi mukurino andi uri muno riu ndatwara karugendo guo ni andu nginya nduthi nio mandongoretie nduthie borithi ndakinya kuria borithi ri roho wa Ngai akindeithia tondu njuga ni roho wa Ngai ngigia na ugi wa kuga atiriri ni ngwenda thimu yo yakwa yoyo ni muborithi na ni sifu twari kwa sifu na sifu oe thimu ya secretary yake personal phone koguo akioya thimu igiri ya Patrick Muhunjia na ya secretary hindi ona ndirona ũũ ngiuga thimu icio ni hingũrwo WhatsApp tondu nie ni ndoi WhatsApp message ciakwa ndiatharitie na ni ndahupagi no akwa tagitharitie ciake ni ndamenya message icio ndamwandikiire na githungu thank you for organizing kakuwa na simu ni wega ni kuwira andu magurire thimu ni wega uguo gucokia ngatho hata handu ndimwirite uru nake akinjira mutungati ni tugukunyitirira ona wira ucio wa nduthi ni ugutiga uguthie kunene tugukunyitirira muno ni turathimaga na kiugo koguo hindira sifoire thimu arora ma message agikora ni thimu ino ni ya kuheo tondu ni njoketie ngatho nake agaciitikira na agakiuga ni ngugithie kunene muno na ni mekungurindo nyingi ona wira nduthi ni ngutiga hau niho nderirwo ni sifu ndimathitange na ni ngiuga ndigukimathitanga na riu secretary tari uyu ari hau hindi iyo riu tigatikana nae hau nginya muthuri wake ari hau na matigarire muthuri wake hau tondu thimu yo niguo ngurirwo ona ni ahenanditie agakiuga ni sister yake aragurwo thimu niguo aheo mbia uguo aragura thimu na intention ingi Ngai niguo akugurire matiganire muthuri wake hau na we nduramenya ati nie ndioi ni kuhenanio nie ndio ni kuhenanitio nie ndoi ni kiheo ndagurirwo ta mutungatiri Ngai matiganire hau muthuri wake matiganire hau akiuga riu we uthia kwendana na mbia ciakwa tondu rathire kuguria kumbana na mbia ciakwa nie nderirwo ndimathitange ni ru gukunjita muici guthukiria ritwa na bara na riu andu aya angi makirugamite hau na atumia aya makwendaga mona uria gwathie makuga ati ona handoka gwetiria thimu nduga thimu cineanwo ri mambire guthie umwe kwa umwe koguo tukirikia hau ri ni andu anduthi mariho tondu menda wira na riu secretary andu angi ni mambitie guthie ni ngikira thitange mundu wothe njoi ni ahura ngiuga ni uti mundu nguthitanga ona umwe andu nduthi makuga atia no guthie mathire na giconoko guti undu mangiekire no guthie mathire nie ndogire cira wakwa ndatigira Ngai ndogire ndiguthitanga mundu ti mundu ngureka ohwo mutumia no agithie tugitigana uyu ru secretary mutumia wakwa twatigana thutha wa maundu macio na andu ayo mathie na ni nderirwo ndimathitange nduga ndamatigira Ngai mutumia nake athinike waku riu niguo maundu maya mume ni turahitanitie ni murahitanitie ni nake aroka arahingukira andu akanitha ahingukira atumia wenzake twahitania muthuri wakwa no mwaki wauma hau koguo ni athie ni ndatigwo ndi muhure ni ndatigwo itari thimu ni athie ndero thitanga ni ndamera aca ndatigira Ngai na caimo ugetigira mundu wa kwira ndagutigira Ngai niguo tondu ni maguta maria Ngai ahete ni manene mutumia ore wari chiaridi mwana wake na niwe watuinagira Sunday ndira go confirmira nginya umuthi mwana wake ni paralyzed up to date kuma hindi iyo tondu nake ari muraini-ini wa gwika uguo ucio kwa jameraga ati onagio ni Ngai ngihunjia ndi njaga ati nie haria mbere kihunjia nyonaga enjaga
haria nyonage njaga afu he maundu aikaraga akiandika goguo akuga ni raini yakwa akiheo ni ngai ciakwa ciora ndimwaganu na uria ndimo maraya ni maundu mariko mangiaririe hihi rumu ni mugaga uria onagio ndimo maraya uria ndimurevi na ni he muhunjia waruga mahari uga atiriri ona niwe njitaga angire ndikira fundite nditwo muno koguo ri oyo tabona fi urenda gugwaturira kanitha endi ngwenda matigira ngai mwana wake agiparalyze up to date mwana ucio ndaragia na ndathiaga ni ukwenda uthio muhoere nie njugaga muthenya uria kanjetha ri tondio mundu niguo onako ndi mutungati njuga muthenya uria goka nie ni ngamwitikira niguo na ni ngamuhoera tondu ani gukuheruga na rwakana ndahoire ta kauna gakihona na ni ashirika kwa muthi ukanitha koguo ni undu njui mushirika kwa ni kuona tondu ana ndahunje ni ngucianya mwino group ini na no matwike ira niguo ngibatigira ngai nie ndacoka ndora ndathi gicagi ni thoni ya haria nduthini thoni na ndari mukurino na nile kagwe tondu ndi mweru haha naga mundu cinetwo ni riwa ni riu ungirita kire makiria ni ndainuka no ni gucokeria ngatho muthikabu ito Bishop Grace Nyambura niwe woka njita gicagi anjira gicagi wacokia ki guikara kuu na gukua na nduthi handu hetagwo kirwara aukangira njira nini tondu ni oka fellowship gwakwa na ni njitaga gwake ngahunjie mahoya fellowship cia Tuesday na Friday anjira ni uka tuthomage nawe hunjagie gwakwa na ni ngatungata riu ngicoka Nairobi akahuduma ngahunjia 2022 hindi no ya siasa tutanoka guthie siasa-ini muthuri wetagwo Mwangi MCA wa Githurai hindi ndari MCA riu no MCA wa Githurai thaici we ni rwatuka MCA ndiuga Mwangi niwe wari MCA niwe wari MCA na ndari murata wake twekaga siasa nake riu ndi nduthi-ini hindi ndacoka riu nduthi-ini ndetwo njuke hunjie kwa muthikabu Grace ri ndoka na ndacoka nduthi-ini na wandu nduthi ri manyenda muno mandu chairman wa nduthi ciothe cia Githurai riu nake mundu tondu ni politician ona potential na influence ya mundu kumurehera kura cia andu nduthi koguo andu amurata wake muthenya umwe tondu arutaga wira thoko ya mahiga akirwo ni andu a thoko ya mahiga riu turenda gukurekereria uthii ugeke campaign na nitukwenda gwika mahoya ajita aja ni ndina igongona muthenya fulani na we niwe ukahunjia na ni mundu kire na hunjia nene na itana kinya hau ri ni nderagwo ni andu Patrick hingura kanitha hunjia na ni ngimera nie tondu ru hindi o kanitha ni wathirire na ngiriganirwo na ndoka guthomaga kwene na andu mambie kunjiraga horia njagirwo ni kuhingura kanitha no hecigo ndaugaga niguo nie ni ngahingura kanitha angikorwo ngai ni akahe broti niguo ngai ni akahe kanitha utararihwo tondu uria wathira o mundu oyaga kindu giake wagurite ndarama agakua wagurite kapeti agakua wagurire Bible agakua o mundu athiana na kindu giake nikio unjirire haria kaba kwiyethera ukiraya maragwetha niguo riu ni ndambia kuga ni ndera ndoni oko ni ngahunjia ni ngai akahe brot na ngimera ni njigire ngai kigeranio ta Gideon uria Gideon aigire ngai karua akoro ngai niwe wa nduma karua gaka kaihuge na thi othe yume niguo muthenya uyu ndetwo ni Mwangire kwa ihura ndu ndaringa kihunjio Saimo thiini wa ibuku ria Ezekiel 17 muhari wa 22 ati muthenya ni uroka hindi na nie ngai nganyihia mitire yothe miraihu na yere yothe mikuhi ndimiraihie githe gutike nginya na ma politician wenzake mokite hau ndaroga madera Mwangi riu we niwe muti uria mukuhi Githurai na ihinda riaku ria kithurano ni gia kinya niwe ngai akaraihia na wale othe muracindana nao ngai amakuhihie muthuri wari hau akirugama akiuga etagwo Michael Ngoge Karanja akiuga bwana kiocio ni ahunjeria na ni andathima tondu ndakihunjirie maundu makiri maingi na nie ni ngwenda kumurathima mwanake ucio ni nyothe mureira mugoka gwakwa Isipe Road gwakwa Kasarani mugatwika ira ati mwanake ni ndamuhe broti what Zimmerman ngai yake igwa mahoya mara ndaugite ati nie ngikinya ni ngahunjia ngahunjeria broti yakwa niguo whichever way ngai akagera agetikira hunjeria yakwa ni ndaheirwo broti ni muthuri ucio etagwo Michael Ngoge Karanja kana Mabaka na nginya muthi u niho kanitha wakwa njakite na we wakeheo broti handu wake kanyumba gaku ga guikara wathi gwa kanitha ni nderite ngai ni ngaka kanitha ni nderite ngai ni ndikihunji ni ndikiheo ni ndi mwarimu Simon ni ndi mwarimu by profession wa thukuru I am a high teacher school high school teacher njikite P2 yede mwarimu no rukeo gakwa ni kuhunjia ko ni ndaugite nie
hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa kanitha nĩ ngahunjia Ngai mũno. Koguo ndaheo na anake ningĩ ugire atĩrĩrĩ, ndahe mũndũ ũyũ kĩea ake kanitha, kĩheo kĩu ena kĩo gĩkũre. Koguo ndingĩathire gwaka kĩndũ kĩngĩ. Ni ndaheo kĩhea. Malindi Twatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti shia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash prize na 150 installment. Mugori wa kwota aneka girimagana mere woreda kugura cash na girimagana mere ma 50 installment. Kuona buroti shi urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege. Kwaranirie na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafishi Neroiro Town, BD House, gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ndandika Facebook ndina kia gya gwaka kanitha na WhatsApp na ndathondeka harambe itari acirika ndathondeka harambe ndacoka ndaruta kandi cia 1,000 na 500 na meri kandi nyingi muno ngihoya ri andu ni mugane maragirio ni Ngai nange makahenania nie Ngai ni anjariirie akinjira Patrick ukira uthie Crayworks kuri uthia mahoya no kuwe kandi imwe. Ni ndatigire kandi ciothe iria Simon ndathondekete ngikuwa kandi imwe ngithie nayo Crayworks mahoya ndeko Ngai akinjira ni ndirenda witanire harambe ya gwaka kanitha guku Crayworks uretira u nduthikiririe ndirenda witanire na kandi ino ngiruguru ndiretira u ndirandika u ndi mahoya-ini ndonire kandi ndimiandikite hari iguru hari andikitwo Mr Mrs Bishop Pastor ndihandikite God ngakaja maritwa magi ngandika God ndethire bairuku Crayworks ngiandika kandi yakwa God koguo kandi yo ndetera Ngai mugeni wa gitio na ndekagira harambe yo kanitha-ini wa muhunjĩtwo Apostle Isaac na ndoi mu nigo uko muno tondu kanitha wake wina cika makiria 500 nie ngihoya ndehoyagira Ngai we urangiririe kuheana kandi na ni ndiragwiteire harambe ni ugoka muthuri muthenya wa harambe wa kinya niguo ndandikite harambe rambia thaa 8 thaa 8 gikinya thaa 9:10 nginya MC kwahanaga gathuri ini nginya MC ndari arakinya kuria gwitia bia ni ndari arakinya we mwene thaa 10 MC ndari aroka thaa 10 ati 11 gathuri endo njira ni andu 500 gutiokire andu akanitha gwokire muhunjia na PA wake muhunjia na PA wake nio mokire na ni wega ni matumitwo na 27 ni kanitha wothe ngacokia Ngai ngatho niere ka ngwire unasikia kuendesha rotumire hau haya kendo thinasara MC wetagwo Daudi wa Chris niwe wari MC agikinya Daudi ndarona andu DLC fashion design akenyora kijuria gathuri turetia ubia ndio kwina marigo ngoko matumbe no akwenderio gutire kindu thinasara nuthu kwari na andu ta 10 ngithie kioro na guti andu tangihoera Ngai eteke ngithie kioro ngira Ngai we niwe wanjirire ngwitire harambe na ngiandika harambe ngimitika Crayworks kihinga-ini ni ugoka nona ngihinga mubuto uguo thimu yakwa yari haha ngihurirwo ni muthuri ucio wetwo Michael Ngugi Karanja niguo kinjira harambe ni ukirwo ngimura sati kwega no ni kuroka mundu umwe wiku ndio guku harambe-ini ngora haha Kasarani borithi-ini ndakinya gwa kijano ni ndigugioka harambe ndogocoka kuria thiini no MC nderire ke njuke ndoire nduthi ngithie nayo Kasarani ngimukora hau borithi-ini gate-ini akinengera 70 agicoka akinyengera 10 akinjira icithio keikererie ndaumira una 8 we ndariganirwo nginya ima mundu wa nduthi anginyagira ndengeretie o kou maguru ati pato niki ngikarira ngiuka ngikinya ngikora ni kukiria andu mekitukagira makaigua ati ni pato ruthia na nduthi makaruta ngiri ke harambe githia ndari na 168 ala
ngithie ngiaka kanitha wa mabati ndaka kanitha wa mabati ti mukoroge ndire macini ndire gite ndire onake reka ngwire muthenya uria ndakaga kanitha waigua ni house of testimony nie mundu okire hau na muthanga akihe letagwo Paul Kagunyi wa kanitha priesthood uria koragwo Ting'ang'a akihe muthanga Paul ucio umwe ndamuona wa Divine Shelter ngiheo kogoto ni madam wetagwo Lucy madam wetagwo Grace akao Mumbatha akingurira mahiga ma hindi no bypass kama akisi harathario akingurira mahiga hau gugicoka gugiko ni ndagia andu menda guthomithania nani na mabundi makienjakira kanitha matekundihia atiki testimony kanitha gukorogwo wakorogwo oguo na ni mundu wa kanitha ndarandihia indo icio ciothe atikindu ngurite muthuri utagwo Boni akorogwo UK na mutumia wake akorogwo ku Nairobi makingurira tiles what nginya tile kanitha wekirwo tairo mutumia ucio wake angurira gitikira jikaragira kanitha kia goro muno kada ya nduthi MCA owe wathurwo githia hujiri gogona riake enda thurwo eka Thanksgiving agdehera speaker igire na mix emwe ala nie utikindo ndagura nginya muthi uyu ni ngai uturite kigogona kiu na nikio nginya muthi gitagwo house of testimony na niho hunjagia ngai nginya muthi na ni ma calling by the way kana maundu uria ngai agwitiire ndubataraga kung'ang'ana ndurabatara kung'ang'ana ngai atumaga andu yani we hatiri stingi yaku warutire muhuko ndire ndaruta nona thaisi ni ndirabangite harambe November mweri 10 ngai arangania okay ndirathondeka kesha mweri 1 November na ni ngoretwo ngitira andu tondu ngai aranjirie ni ukuona macini maundu mau mangiti mothe ti harambe wikite ke kiu ndakuheire ni ndakuheire ti harambe wekire tairo kanitha waku ni wikirite ni nie nguhete gitikira gikanitha ni nie nguhete thitima wingiritie ni nie ngwikirire guti mbe ya mundu wa kanitha wi hau kanitha ndakite wa miti thaici ni wa mbau ni nie ngwikiire uguo na harambe utiga nayo ni ngugutumanira na ngai uguo niguo aranjirire na nginya mutho niguo njitikitie ati before November 10 ni ngukorwo ndina macini tondu ngai anjirire ni nie ngoka niguo God mugeni waku ni nie ngoka we na ni mariu yo kanitha ni rabatara gugitwo house of testimony priesthood fellowship church house of testimony kuma kada ya nduthi nginya mutungatiri urahoera mwana wina disability akahona he mwana na shirikasio ni agwa kwa kanitha umweta wa Page Francis na sister yake awita Wairimu madehire mwana utathiaga what ngimuhoera na maguta na gutikindu kingi ndongereire no igongona ndarutire na igongona ni ria mahotithitio ni ngai ndia maheire amount of money ni kiria mahotire na ngoro yao makiruta na ningiritikira ngihoera mwana ucio ngimuhaka maguta maguru umuthi uyu ni otengeraga muno kanitha ni athiaga na ni ndirire pesa ni join ekuona adehere mwa iritu cio oto ni aronire wira na Murang'a adeto ndina kio niki ndironire mwana ucio akiaria na ni ngumuhoera na ni kwambia kwaria okay aikoni ndahoire kiambia guthie ono muthi ni egutengera ni ekwaria muthenya umwe ni ngai adehere mami ure ujiarite kuria rutaga wira mandikitwo ni athungu na mami to ti muthomu no ndi muthomithie thaici ngai angehembia mathia gwikithio interview ni athungu mami uka kinjira renda guthie marigiti kurutaga wira wa thoko tondu kumarutaga wira ni marekithio interview na megwikithio na githungu na ti muthomu ngira mami ni gwitikia ngai wa muruguo tondu igwa ati ngai wa Jeremia nowe ngai ndenda witikie ngai wa Njuguna nowe ngai mami ni ngukuhoera mami okire tukiruta igongona kanitha-ini gwakwa magithi interview mari andu ataratu na ekagwo mathaa matatu waikara uguo korio ciuria ni athungu ana waikarite gatini we waikarumu kirumu kinene uguo tagia kirathi hari andu acio othe mami niwe wahitukire akwaria githungu kiriku tondu ndamwirire we wathie ni gwikara hau thi no kuma warike gwikara thi ndukwimenya ciuria ukurio we ndukumenya gucokia atia na ni ucio ni muciari wakwa ni wadutire wira uyu ati ndukumenya uria ukwaheana uhoro ndukumenya gucokia atia no ni ndekira ngai wa githungu thiini waku thaici mami ni munene ku na acio angi othe makigwa na aria mari nake ma graduate my university nio mathia interview nake but my mom till today she is there kai ngwirie ni ndikiheo gya kuhoera mundu you can't tell me to howe we witikitie kindu kia mbere wambe witikio uguo uretikia ucoke rutire ngai gongona no nginya ngai eke I pray for people ni hoyagira andu niguo na ngai akaigua na riu ri
riu andu aya angi makuhuraga wi kanitha-ini ino naya magucambirie ri gugucoka guthii atia wathi kuria ni ndahingura kanitha ni menda amwe ni manenda gucoka no ni amwe ni ndimeraga kanitha ni nyingi tondu ni nyonaga ona ndi haria ndi mutungatiri he mundu ngona ni mu ni kuhunjia ndarikana ngundia nguthite ndute ruhiu ta Petro ngurenge gutu na tondu nyona ndikwenda uguo ri na kwaragia ciugo cia gutema andu na ndikwenda ningi ndugamira na mic nyambie gutemana kanitha ni nyingi niguo inyuĩ thĩ muthome na kũu reke hunjĩrie andũ arĩa moĩ ndĩmwĩte niguo ĩni tondu aria matioĩ wĩmwĩte matioĩ na ningĩ acio marĩ andũ a kũnjetha rĩu aya hunjagĩrio mũthĩ na by the way Simon hunjagĩria Kũrinũ na andũ na nĩ ũgũcera kũu mone kanitha wakwa ihũrĩte Kũrinũ ũrĩa kwanja ũrĩa ũtongoragia service ĩtagwo Pastor Mũrĩithi nĩ Mũkũrinũ niguo hunjagĩria Kũrinũ na andũ matukanĩte andũ metĩkĩtie na makaigua mũgambo wakwa na makona ciama cia Ngai kĩringĩka andũ twanaruta nao magongona ngathiĩ mĩciĩ kwao tũkaruta magongona na Ngai ageka niguo Ngai ageka ũkahoya na Ngai ageka he mũndũ eka ngũhe rũgano kĩndũ wiki ithatũ thiru agĩũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niguo akĩnja enda hoere mũndũ wĩ Kenyatta na nenda gũtũma mbeca fulani ngĩmwĩra we mũndũ wa Ngai mbeca icio cirute igongona niguo tũhoere mũndũ ũcio na nĩ ekũhona niguo tũkĩhoya Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga mbeca icio nĩ ciĩke ũndũ ũngĩ niguo tondũ mũndũ ũcio nĩ ndamuoya tĩrĩ ndamuoya ngĩra mũndũ ũcio twĩ nake hau your brother nĩ akua Ngai na Ngai anjĩra ngwĩre ũguo na mbeca icio wĩke ũndũ ũngĩ nacio ahũrĩirwo thimũ twĩ nake ona ata ndĩ mũrogi ona ata ndĩ mũrogi no maũndũ macio nĩ makĩhanĩkire rĩu thaa ici nĩ kũhunjia hunjagia niguo na kĩgongona kĩu gĩa priesthood na Ngai nĩahete kĩheo gĩa gũtungata kũhunjia gũthiĩ mĩciĩ tũkaruta magongona na Ngai akonekana niguo na nĩkĩo ndoka gũkũ gwaku nĩguo tũhunjie Ngai amen rĩu hau nĩho ũkinyĩte rĩu hau nĩho nginyĩte no he mũndũ ingĩenda kwĩra atĩ calling nĩ kũrĩ kĩheo na calling mũndũ wĩna calling nĩ arĩ mbara mbara icio ciothe ndageraga nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai endaga nduĩke na nĩkĩo nduĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ndarĩagwo nĩ andũ nĩo mahũraga mbara icio andũ nĩo mathiagĩra na kĩrĩa ndoka nguĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwĩra mũndũ atĩ nĩ kũrĩ andũ marĩaga mũndũ no gĩcinga kĩao kĩ riko andũ acio makũrĩaga caimo andũ arĩa mangĩrĩa ũtungata ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ waku andũ arĩa mangĩrĩa mũciĩ waku andũ arĩa mangĩrĩa biacara yaku ndoka kũmera gĩcinga kĩao kĩ riko tondũ kagerio karĩa makũgeragĩra nako no kuona ũmbe kũgererwo na kaihũrĩrĩrio rĩu niĩ thaa ici mũtũrĩre wakwa ndũhana wa andũ angĩ kũu magĩte mĩciĩ yao mũhunjia ũrĩa wanyambũraga mũno niĩ mũtumia wakwa nĩ acokire mũtumia wakwa nĩ acokire tũhunjagia nake nginya ũmũthĩ ũyũ na no tũtungata twendanĩte mũno na twĩ hakuhĩ kũgĩa kana ga kerĩ no mũhunjia ũrĩa wanyambũraga kuma hĩndĩ wahikĩtie atumia makĩria ya 5 magĩtiganaga ũrĩa ndaga gwakwa gũthũke gwake nĩ kũgũthũkaga tondũ no kĩũndũ etha kũigĩrĩra njethaga kĩndũ gĩa kũnjigĩrĩra gĩa kũhenania koguo maũndũ marĩa andũ magwĩkaga onao maũndũ macio nĩ mamakinyagĩrĩra makahũrwo nĩmo na makarĩo nĩmo na nĩguo ndĩrenda tũhunjie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na Simon ngwenda gũthomere Bible yaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 30 na tũkwambia mũhari wa 16 Jeremiah 30 ĩno ya kĩrĩa ya thimũ Jeremiah 30 mũhari wa 16 kuma 16 ĩni ĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ andũ arĩa othe magakũng'aũrania onao nĩ makang'aũranio onao no makang'aũranio thũ ciaku ciothe nĩ igatwarwo ithamĩrio thũ ciaku ciothe nĩ igatwarwo ithamĩrio namba kũhũra screenshot tondũ ndingĩenda ibuku rĩu nĩ ndaigua rĩa nyingĩra mũno arĩa magũtahaga indo ciaku tamba thome ĩno yakwa thome ĩno na ona nĩ njũĩ ndĩna Bible harĩa kĩrĩa no reke tũrũme ĩno no rĩrĩ arĩa othe magũtamburangaga nĩ marĩtamburangagwo rĩarike rĩtwa yagĩrĩre ũgocwo Simon ũndũ ngwenda understand mũthenya wa ũmũthĩ gũtamburanga nĩ kũrĩa
uria utamburangaga nyama ukoragwo kiria nyama uguo kamigucia ni gutamburanga na no uge ati ni kuri hitie na tamburangire kana na hajuja kana kori gutamburanga ni kuria kiugo kingi gikoiga na andu aria othe magutamburangaga ona no mari tamburangwo ndoka gutangatha thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa miturire turatura ni kuri na andu aingi magaira maruaine na mathina-ine maingi ni tondu ni kuri na andu mamatamburangire ni kuri na andu mamarire matingire hau mari umuthi amwe mangire itonga amwe ihiko cio ni ingitoraga no ni andu mamatamburangire tondu ni monire kihiko kiega makiona muthuri wendete mutumia wake makiona ciana ingi athomire ituike madagitari iteithia ciana no magithi makimatamburanga na mundu athitamburangaga mundu na magongona morogi magongona maguthiira andu kio kingi gikoiga atiriri na wari othe mamutamburangaga ona muthenya wao ni urakinya matamburangwo ndatangatha na maguta ma Ngai maria ni anjitireirie ta mutungatiri mundu wothe wanagutamburanga kana mundu wothe wanakuria agatuma utoria uthiaga na thina utoria ukoragwo na kigongona kia njohi kwanyu utoria na kigongona kia mathire utoria na kigongona gia gukomba ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu magongona mau mau macokerere mambie gutamburangwo thiini wa ritwa ria Jesu na ni Ngai uroiga akera Jeremia na wari othe magutamburangaga muthenya wao ni urakinya na we mwiroreri wakwa ni ngwenda witikanie amwe nanie ati muthenya ucio ni umuthi mweri 30 niguo megutamburangwo riu marambie gutamburangwo ni Ngai marambie gutamburangwo ni araika marambie gutamburangwo ni roho wa Ngai aria othe mana gutamburanga Simon tungire itonga tungire itonga ona nie space ire ndathite nayo na kanitha ucio wathire 2018 korwo ndiareirwo ingire kunene ingire na ngari ingiakite kanitha na magaigura ma branches no ngiamba ngireo ni andu no nake Ngai niambitie kumaria ona wenda kuhoera mundu ucio guturagia gaburi-ini ga thina ka maithori na magongona mao Ngai ambia riu nake kumatamburanga na Ngai ambia gutamburanga mundu ndamutigagia aya Ngai ambia gukurihiria ndagutigagia ararire na Bothu ararire Ahabu hau thakame ya Nabothu yaiteka ona yaku no hega iteka na togo iteka ikaricanwo nginya ni magui ndakwira magui agicoka kira Jabezi muka wa Ahabu nginya marende makario ni ngui ugu ni kwa nginya gutikindu gigatigara koguo Ngai atwa kuriheria ndatigagia kindu ona magotigirie magigotigia na kamuoyo kanini na niko Ngai ambetie gukuoya umuthi no Ngai ambia kumaria gutie kindu egotigia thiini wa ritwa ria Jesu amen na tho cianyu ciothe nĩ irĩ ithamio ire migwate na tho cianyu ciothe nĩ irĩ ithamio inyitetwo migwate andu acio matatu mahotaga gututamburanga kana andu acio mahotaga guturia makoragwo maturigicĩirie makoragwo me hakuhĩ na ithuĩ na nĩkĩo mahotaga gutwĩka ũru nĩ matũĩ ona nĩ matũkuhĩrĩirie Simon mundu ũrĩa ũngĩkũrĩa mundu ũrĩa ũngĩgũtamburanga ndarĩ kũraya nawe nĩ mundu ũkũĩ nĩ mundu ũrĩa ngĩkachane we yakwĩthire tondu nĩ akũĩ na nĩ arona nĩ ũrathiĩ mbere kũmũkĩra mwathani arogocwo mundu ũngĩnina kambuni yaku mundu ũngĩnina ciana ciaku atũme ciage gũthoma na cithiĩ kũnene ti mundu kĩriga na mundu ũkũĩ nderia kamburi wanyu atiriri andu ni moe ni ekaga ngundi na mundu wi kamburi ni ekaga ngundi ndangĩthiĩ kũng'eng'ana nake kũrũa nake no mundu ucio no amuoheria handu amuringe cuma agwe kana kahiũ no ni amuoheirie ti maroranĩte ũũ ritwa rĩake rĩrogocwo no ndoka kuga atiriri tho cianyu ciothe nĩ irĩ thamio irĩ mĩgwate ndatangatha na maguta ma Ngai tho yothe ĩkũĩ ĩrĩa ĩkũrigicĩirie na ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie Ngai aromĩthamia na amĩthamia ĩmĩgwate ĩmĩgwate nĩ kuga atiriri ta rĩu ingĩkũnyita mĩgwate ndingĩgũtwara handũ ũrathiĩ ũkĩonaga gũkuoha nginya maitho moko na magũrũ ũguo nĩ ngũnyitĩte mĩgwate hai ciohetwo ũguo cikathamio irĩ mĩgwate ciohetwo
moka maitho moka na magoro no wone kugaterere matikamenya icokero riao goka gugukora ati niguo mathi na mbere gugutaha tondu matinamenya karia magerio make megwate makanyitetwo megwate ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu nginya thena uria ukuriaga kigongona kiria gikuriaga kigongona gia thena ona kio kinyitwo megwate ndakwira na githamio ke megwate atirere wandu kamenya furiza ne kuga atia tondu egathamio megwate ndukamenya kuingirwo nyomba ne kuga atia tondu kuingirwo nyomba gugathamio kwi megwate ndukamenya kwaga ngiri muhuko ne kuga atia tondu ndocio ugathamio harĩ we megwate ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arothamia nginya mirimo iria irwaragwo kwanyu ya cancer ya diabetes ya maundu maria mothe itaga Ngai athamie mirimo iyo na magongona ma njohi mari migwate kwanza haha rauga atiriri andu othe aria maramuhinyiriria ni mari hinyiririo andu othe aria mana muhinyiriria ona muthenya wao ni urakinya na ni makahinyiririo mundu wa Ngai tutoreta tuhinyiririo we are pressed tuhinyiririo thioguo mugate none mugate he mugate ukogona rege slice mugate gona ta slice igana oguo na tugane ta ikomi oguo no mozo no hihinye wone ta rega slice kamwe amwe ithe turi andu anene muno no ne kuhinyiririo tukanyiha muno atike Simon ndakwira atiriri wewe na V8 thiini wa thi ya kiroho V8 nie ndina kigongona kimwe kinene muno tondu ndina kieya gia gwaka nie ndi mundu wina macini nene muno cia kuhunjia no ne hinyiririo ni andu aria moe kana andu aria aruitharoru kana andu aria mandiaga ngakorwo tha ici no ndirang'ang'ana kugura macini no ndirenda kuga atiriri kioke ngikiuga na aria makuhinyagiriria ona no mari hinyiririo ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu wothe wakuhinyiriirie mundu wothe wakuhinyiriirie wendo-ini mundu wothe wakuhinyiriirie mucara-ini mundu wothe wakuhinyiriirie mugunda-ini kana teri-ini wakwanyu kana marĩhi-inĩ maku onake Ngai aromuhinyiriria na tareka ngwire hindi ya Ngai akambia kumahinyiriria akamahinyiriria akimatunyaga tondu menacio ni megwateire na magongona riu ni kumatunya akamahinyiriria akimatunyaga raba shika makirahagirwo ithue magutunjire na magongona moru ma nduma moho aria mathiaga kwa uchawi kwa orogi magetuthiururukirie magongona moru no Ngai akamatunya aturehere ithue niguo thie na mbere indo citu na aria othe maramu hia na niguo aria othe mamutunya indo cianyu ona ni maritunywo na wandu aria othe mamutunyaga indo cianyu ona muthenya wao ni oroka Ngai amatunye ni kuri ni matutunyite indo nyingi muno angi matutunyaga favor tondu ni mamenyaga Patrick na favor no athie kundu kunene na no atuike kiria endaga magathie thiini wa thi ya kiroho makahurana na favor yakwa favor ikagia na ndire ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe otunyitwo Jehova Ngai arogame na atangathe kiu giothe giagucokerere thiini wa ritwa ria Jesu kongikinya mundu watunyirwo muthuri Ngai athane muthuri ucio atunyanwo reke ngwire he mundu atunyirwo muthuri na muthuri ucio ndari ahikania no atunyirwo na njira riku ya mahoya na magongona muthuri ucio aturaga ururaga guku na ni aria muragia ka mundu akahikania ri kwani huyu mtu ni shoga kwani ataoa siku gani akahikania ri mutumia uyu akahika ri no no iki ni atunyirwo muthuri thiini wa thi ya kiroho ari oho kae ndumiriri ria aneanitwo ya Danieli githe ndi ari gukuria ari iguru thiku 21 no yari oho no ndi akinyaga kuria abati gukinya hena kirathimo giaku gitie kiragukinyirira ni kuohoke ohetwo guku no kio kia Ngai kioiga atiriri na wale mamutunyire indo cianyu ona ne magatunywo ndakwa kurekereria kiria giothe utunyitwo kirocoka moko-ini maku grace irocoka moko-ini maku biashara irocoka moko-ini maku igongona riria ngoruta ria mahoya nie ne njoi ni ukwambia gucokererwo na reka ngwire nikio igwa andu ingi makiuga atiriri nie ni ndari niguo ndahanaga ndari wira riu nditoirie kana ingiatwikire ndari na muthuri ndari na mutumia ndahanaga ndarikite mwiritu wa wira kuhikia ugitunyukithio ndakwira no ndoka kuga atiriri ndathana na thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe tunyitwo Ngai agucokerie ni kugwega na gucokerio thi mukaramie makumbi thi mugake makumbi tondu ni mukwambia gucokerio thi ugatumithie neti yo hiki thi ugatumithie thuti yo hiki tondu kiria giothe tunyitwo ni gucokerio thi driving school oh nitahujie
ndakwira tondu ni uracokerio amen oya passport ni oya passport ni urathie thiini wa ritwa ria Jesu ambia gwetha maonoradi whatever andu acio mendagia migunda egemeo whatever andu acio mendagia migunda tayari acio thi ambia riu kumetha tondu riu opportunity ni yaku golden dream wambia riu kuigua level-ini yaku God is going to take you back to your level ngai aragucokia level yaku tondu kira watunyirwo riu ni ukugia thie na mbere baba na hau mbere hakauga atiriri ni gukorwo ni ngumucokeria ugima wa mwiri o ringi ni gukorwo ni ngumucokeria ugima wa mwiri o hindi ingi na ndimuhonie ironda cianyu tondu thu cianyu iroiga atiri na ndimonie ironda cianyu niguo teka ngwire haha hena andu ndirahunjĩria ũmũthĩ ironda ciao thaa ici nĩ iranunga oye Simon ndakoragwo ndirona we smart muno na ndirona we na karema handu no ko we na kironda kia mundu wa kuguraririe ngoro agikuguraria mutorera-ini retwa rake riogocwo hena andu mena ironda hakiri ciao hena andu mena depression hena andu mena ironda tondu ciana ciao no njohi iranyua hena andu mena ironda mathire bururi wa nja magituma mbeca Kenya cikereo makihũthĩra magongona moru angĩ magĩthokio meciria nĩ ahunjia mamareire mbeca ciao ndoka kuga atirĩrĩ Ngai nĩarahonia ironda icio amen hana mundu wina kironda ta kĩira taragũire na nduthira meciria make na hakiri ciake kwanza ũrari ũguo gĩkonuka ndakwĩra Ngai nokĩo kĩngĩkĩroiga atĩrĩrĩ na nĩngamahonia ironda ciao Ngai wakora ndiratungata ũmũthĩ arokũhonia kĩronda nĩgũkũhonia na gũgwĩkĩra ũrĩa we ũkwenda Ngai arokũhe kĩrĩa ũtarĩ Ngai arokũhonia kĩronda gĩa gũkomba Ngai akũhonie kĩronda kĩa mathire Ngai akũhonie kĩronda kĩa mĩrimũ Ngai akũhonie kĩronda gĩa kĩgongona kĩa mathĩna mwathani Ngai ũrĩa ndiratungata arokũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen na ndimahonie nĩ kũrĩ andũ arwaru haha marabatara kũhonio nĩ Ngai nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen hallelujah na ndimahonie ironda ciao Tathoma Mũhari 18 Mũhari 18 ukuga atirĩrĩ mwathani ekuga atirĩrĩ rĩu thikĩrĩria mũndũ wa Ngai mwathani ti Simon nĩ mwathani ti Simon rauga nĩguo ti Reverend Patrick nĩguo nĩ Ngai ũrauga atĩ mwathani ekuga atĩrĩrĩ nĩngacokia andũ akwa bũrũri-inĩ wao niĩ nĩngacokia andũ akwa bũrũri-inĩ wao na njiguĩre mĩciĩ yao tha ta thikĩrĩria mũndũ wa Ngai atĩ niĩ nĩngacokia andũ akwa bũrũri-inĩ wao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matatũraga bũrũri wao nĩguo okay he mũndũ ũtarĩ biacara-inĩ yake we ũraruta biacara ya kũhũra nguo nĩguo no biacara ĩyo tiyo yaku ala ũraruta wĩra ũtarĩ waku Daudi aragekirire nguo cia Saũlũ arũe nacio ciĩti nĩcio kũhota mbara nacio nginya hĩndĩ ĩrĩa aracokire kũthiĩ kuoya kahiga aroya twake aroya rĩu twake nĩguo arahotanire mbara haha hena andũ mehumbĩte nguo itarĩ ciao na nĩkĩo me thĩna-inĩ he mũndũ wĩ wĩra-inĩ ũtarĩ wake he mũndũ wĩ wĩra-inĩ ona tiga ũguo he mũndũ wĩ relationship ĩtarĩ yake na Ngai aroreire ũguo na maitho eteire mũthenya wa gũcokio bũrũri ũrĩa wĩ wake kiugo kĩangĩ kĩrakiuga na nĩngacokia andũ akwa namba one namba wĩtĩkie tũrĩ andũ a Ngai nĩ harĩa magongona macio tũraiga tũrĩagwo nĩ andũ tũgatwarwo kũrĩa gũtarĩ gwitũ na nĩkĩo igua andũ mahikĩte makĩria ihiko igĩrĩ tondũ nĩ mambire gũthiĩ hema-inĩ iria citarĩ ciao mabũrũri mau matarĩ mao na ndũga bũrũri tiga kuona Amerika tiga kuona Kenya nona kaũndũ kau wĩkaga ũgekora wĩ nduka-inĩ na rĩngĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ we wĩ bũrũri ũrĩa ũtarĩ waku na nĩngacokia andũ akwa bũrũri ũrĩa wĩ wao haha hena andũ arwaru ũcio nĩ bũrũri wao nĩ healthy gũkorwo mena ũgima wa mwĩrĩ na nĩ mateanĩte mbeca nyingĩ mũno ona nĩ gũkĩrĩ na andũ maratungatwo nĩ ahunjia a maheni makĩrĩ mabũrũri ma maheni ũcio nĩ bũrũri ũtarĩ waku tondũ ũyũ ũratungatwo nĩ mũhunjia ũtarĩ waku na andũ nĩ megũbatara magĩe na athĩnjĩri Ngai athĩnjĩri arĩa metĩtwo nĩ Ngai mena calling to kĩheo gĩa kũhunjia calling atĩ we twahoya nawe nĩ ũkuona Ngai twaigĩrĩra ihoya haha nĩ ũkuona maumĩrĩra ma kũhoya rĩu rĩ kĩo kĩangĩ gĩkũiga nĩngacokia andũ akwa bũrũri ũrĩa wĩ wao ndakũhoera we ũtũraga bũrũri ũtarĩ waku Ngai agũcokia bũrũri waku bũrũri wĩtagwo thayũ bũrũri wĩtagwo wendo wa ma bũrũri wĩtagwo kĩhiko kĩa ma bũrũri wĩtagwo ngari bũrũri wĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ bũrũri wĩtagwo gĩkeno Ngai arogũcokia bũrũri ũrĩa wĩ waku na njiguĩre mĩciĩ yao tha itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩgakwo rĩngĩ
na njiguere mĩciĩ ya otha na itũũra rĩu rĩa Jerusalemu nĩ rĩgakwo rĩngĩ nĩguo reke ngũhe ũguũrio kuga nĩ rĩgakwo rĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩarĩ rĩake rĩgĩthario ĩma nĩma rĩarĩ rĩake rĩgĩthario ingiuga nĩ ngwaka nyũmba yakwa rĩngĩ ndarĩ nayo ĩgĩthario nĩguo kana ĩgĩthira rĩu we warĩ na kĩndũ na gĩathirire Ngai arogwakĩra hĩndĩ ĩngĩ amen we warĩ na biacara ĩgĩthira we warĩ na ũndũ mũnene ũgĩthira we warĩ na kĩroto gĩgĩthira Ngai arogwakĩra hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo maũndũ macio nĩ Ngai aroiga marĩa gwĩka na Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni aragia ũndũ ũrĩa gwĩka ndauga atĩrĩrĩ Mwathani arogwakĩra hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen nayo nyũmba ya ũthamaki ĩrũgamio hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndikwenda tũkĩre hau nĩguo nayo nyũmba ya ũthamaki ĩrũgamio hĩndĩ ĩngĩ nĩguo ũthamaki nĩ kuga atĩrĩrĩ authority mũndũ tarĩ na mbia ndarĩ na authority ndakwĩra ona ndangĩaria rĩu Ngai aroiga atĩrĩrĩ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩkarũgamio hĩndĩ ĩngĩ Ngai ararũgamĩria haha andũ authority mambie kũgĩa na authority mwambie gũkomandi ũtonga mwambie gũkomandi ciana gũthoma ciana gũthiĩ mabũrũri ma nja makanitha kũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩu gĩothe kĩagwĩte rĩu Ngai arokĩrũgamia hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo maũndũ marĩa mothe makoretwo methĩ Ngai aigaru nĩ egũka kũmarũgamia hĩndĩ ĩngĩ tondũ ũthamaki ũcio nĩ ekũũrũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũguo nĩguo twahunjia na twahoya na twacokia ngatho amen wow amen ucio nĩ ũguũrio mwerũ platform-inĩ ĩno amen Kai atĩrĩrĩ ona niĩ ndwakĩheru nginya material cia kũhoya na cia kũndikĩrĩra rĩu indo ciakwa no rĩrĩ othe magakũng'aũrania andũ arĩa manakũng'aũrania rĩu nĩ makũng'aũrania rĩu nĩ kuga atĩa Saimo nĩ ndũgamĩte nĩguo ndikahana ngirathi itarĩ na maĩ kũng'aũranio ũkora ngirathi itarĩ na maĩ nguonie akĩrĩ kũng'aũranio ũguo kang'aũranio nguonie andũ aingĩ ũrĩa twaciarĩtwo tũhana Ngai eke nguonie thengio mũno nĩguo tũhana o mĩtũrĩre-inĩ itũ no nĩguo warĩ muoroto wa Ngai nĩguo ihiko cia andũ ingĩ nĩ cihana nĩguo biacara nyingĩ ihana ũũ maũndũ maingĩ mahana ũũ nĩguo no gũgĩũka andũ magĩtũng'aũrania nĩguo rĩu tũtũrĩte ũũ rĩu wĩikarĩte ũguo na nĩ atĩ ũngĩka ndũngĩthiĩ ngirathi ĩno ndĩngĩkĩrwo maĩ koguo ndĩrĩ na ũteithio harĩ niĩ na tondũ no heana example na ngirathi ĩno rĩ teka mathabu kanitha waku ng'aũranĩtio teka mathabu wĩra waku ũng'aũranĩtio kĩhiko gĩaku kĩng'aũranĩtio taunia hĩndĩ ndang'aũranĩirio kanitha na acirika akwa amwe magĩthama magĩthiĩ kũthoma ha mũndũ ũngĩ nĩguo mapira marĩa mothe mandeithagia magĩthiĩ no kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩ tondũ nĩ mũndũ ũcio wekire ũguo rĩ rĩu onake nĩ ekũng'aũranĩrio nĩguo na ang'aũranĩrio niĩ nĩkũrũgamio ngũrũgamio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa othe manakũng'aũrania kĩo kĩngĩ kĩo onao no marĩthiĩ na mũtwe magũrũ ma igũrũ marong'aũrana matie na kũu no ngĩmona hau kwanza arogi na arata mahũragĩra morogi na maũngoma mao macaitani tondũ amwe nĩ arata itũ na mana niĩ ndanang'aũranio nĩ andũ a hakuhĩ mũno hakuhĩ mũno amwe na nĩ a thakame makang'aũranio ũguo ngathi ũguo ndurumithĩtie mũtwe thĩ magũrũ ma igũrũ itekũmenya kũrĩa ndathiĩ kĩo kĩangĩ kiuga naguo mũthenya wao wa kũng'aũranio nĩ ũrakinya niĩ ndanaga gũkorwo ndĩ ũteithio kũrĩ andũ tondũ ndĩ mũng'aũranie he mũndũ wananjĩta ecĩtie ndĩ na ũteithio wake ngakorwo itarĩ tondũ ndĩ mũng'aũranie nĩguo mĩhuko yakwa ĩrorete nathĩ tondũ mũndũ mũng'aũranie mĩhuko yake ĩrorete nathĩ ũguo nĩ kuga ndĩngĩhũrwo ndi mbeca no gũitĩka nĩ gũitĩka iraitĩka imwe tũtwĩte tũitĩte mbeca tũtekũmenya nĩ kũng'aũranio no kĩo kĩangĩ kiuga arĩa matwĩkire ũguo onao nĩ barang'aũranio nĩguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen we thengio mũno Reverend Patrick amen nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩa kũũmĩrĩria andũ na testimony ĩyo yaku amina na gwĩciria nĩ tũrabatara Ngai mũno na mahoya maingĩ mũno tondũ he mũsemo wa Mũgĩkũyũ ndiũ nĩ kĩĩ gĩa nyoka yako nene ndĩkũrũmaga he kaũndũ takaugathiaga na mbere ũguo mũndũ ũrĩa ũngĩkũrũma kana mũndũ ũrĩa ũngĩkũrĩa nĩ ũcio wĩ hakuhĩ mũno nake ũcio wĩtaga prayer partner ũcio nĩwe ũngĩkũng'aũrania ũcio wĩtaga mũrata atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra no heaga story cia gwaku tondũ nĩũramumbũrĩra maũndũ nĩũramumbũrĩra akagĩa na material na point cia kũhoya agakang'aũrania no kĩo kĩangĩ kiuga nĩ marang'aũranio nao ũyĩ rekei twĩhithe kwa Ngai amen tondũ twĩhitha kwa Ngai na akũhe roho wa gũkũranaga Ngai nĩ arĩkũhithaga na ũgakũranaga thũ icio ciaku na agakũgitagĩra nĩguo ũtige wahoera andũ aya nĩngũmahoera tũtanarĩkia na tũtanagĩkinya hau rĩ
mahe namba yaku ya thimu Amen. he mundu ngienda hi muhoe nake Eh. aikorwo Ngai ni akuhete kihoya gia kuhoya ri no he mundu ngikorwo gibatara mahoya haha Niguo. na no ko ni biaretereire we niwe Musa wake Ni niĩ Musa wake. woka kumuhonokia haha Niguo. no ngithoma rugano rwa ciana cia Israeli jugaga ni kuri andu maciaritwo ni maikara miaka mingi muno mundu na miaka 70 na ni hindi Musa aciarwo no ni woka kumuhonokia atiriri Samson gitumi giake giciarwo ni kĩarĩ kĩrĩkũ gitumi gia Samson aciarwo ri Niguo. ni tondu Ngai nĩaneanĩte Isiraeli moko-inĩ ma Afilisti miaka 40 for 40 years na nikio Samson athi guciarwo ni Manoa na Muka Muka ũrĩa warĩ mũrevi meru matiganyue njohi nginya hĩndĩ ĩrĩa Samson agaciarwo niguo koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciarwo ena gĩtũmi kĩa mũndũ ũgereire ruo mĩaka mĩingĩ niguo Samson aciarwo na gĩtũmi gĩa kũruta Isiraeli moko-inĩ ma Afilisti for 40 good years niguo so no ũkohe mũndũ haha nĩ mũkũrũ kana ageire mathĩna mĩaka-inĩ mĩingĩ no eteire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndakwĩra nĩguo Ngai amũhonokie amen niĩ nĩ Reverend Patrick niguo na nĩ ndamwĩra kĩheo kĩrĩa Ngai ahete nĩ gĩa kũhunjia na kũmũthaitha na ũndũ wothe tũhoyaga Ngai nĩ awĩiguaga tũbataraga kũruta igongona rĩa gũthaitha Ngai twĩ hamwe twĩtĩkanĩirie na Ngai akaigua namba yakwa nĩ 0703 852 862 okay 0703 852 862 erutaga Patrick Mwangi ucio ni Reverend Patrick mundu uyu ndirarĩrio mũthĩ nĩtĩkĩre tũhoe nake niguo nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makũrĩaga na nao makarĩo magongona mangĩ ona magũthĩnagia mamathire kana kwĩriria gwĩka maũndũ manene na maũndũ mau ndũhotaga nĩ tondũ he andũ makũrĩaga okorwo nĩ kwenda Ngai ambie kũmarĩa mũthĩnjĩri ũyũ Ngai agũtũmĩire mũthenya ũmũthĩ mũhoe nake ĩtĩkĩra kũhũthĩra chance ĩno na namba ĩyo ndakũhe yakwa tũhoe hamwe nawe na Ngai nĩ ekũigua na Ngai nĩ egũkuonekanĩra rĩu nĩ ngwenda ngiuma haha ngũhoere na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani ndoya guoko gwakwa na igũrũ gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũkwĩndorera ndagũthaitha atĩrĩrĩ mwathani o ta ũguo kiugo gĩaku kĩoiga Ngai andũ arĩa matũrĩaga kana arĩa matũtamburangaga mwathani onao nĩ magambia kũrĩo na nĩ magatamburangwo Jehova Ngai andũ amwe haha mangĩrĩ andũ anene mũno mangĩthiĩte mabũrũri maingĩ mũno mangĩgĩte mabiacara maingĩ ona mangĩgũrĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno ona ciaya nyingĩ Ngai amwe nĩ mangĩahikire tene amwe mangĩagĩire ciana tene no maethata ũmũthĩ tondũ he andũ mamarĩire Ngai wakwa ndagũthaitha atĩrĩrĩ ambia rĩu kũmarĩhĩria mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndatangatha rĩtwa rĩaku Ngai kũrĩ andũ aya othe mekũnyĩndorera kiugo gĩkĩ kĩromakinyĩra mwathani magĩtaũkwo Ngai wakwa makĩgwatĩre na kĩmarutĩre wĩra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oro hamwe na platform ĩno mwathani rĩu irokora gũkĩra ũrĩa yanakũra hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima caimo mwathani no mwĩke maũndũ mega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai rĩa mũrũguo Jesu Kristo na roho mũtheru kũhoya na gũcokia ngatho amen amen thank you so much Reverend Patrick amen ya kũrathime amen na rĩu maũndũ marĩa nawe ũrakĩhoya akũhingĩrie niĩ ndĩrera Ngai ahe macini hote kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno nĩ agũkũhe niĩ nĩ njũĩ nĩ ekũhe nacio makũrĩire rĩu manyitwo mĩgwate matwarwo kũndũ matakahota kwĩhũgũra matikamenya ona thaa ici ingĩkuoha maitho maya maku ũndware kũndũ na gũkũ na njohe moko tondũ nĩguo ndũkerute ngũtware Machakos ndingĩmenya kũrĩa ndĩ ingĩona ta bũrũri mũgeni ndakwĩra ona to ũguo no ingĩkuoha ngũtware na haha thutha nĩ hinya mũno menya harĩa ndingĩmenya kũrĩa ndĩ kana ũtwarwo karumu handũ kena nduma thũ citũ cirwekwo ũguo cirenyitwo mĩgwate in Jesus name amen Ngai wa muoyo mũrathime eroreri itũ na nĩ tũmwendete mũno mũrogĩa na ihinda rĩega na nĩ ngwenda comment hau kĩanda ũguo nĩgetha Reverend Patrick tũkĩmũhingũrĩre mĩrango kage gũkũ kaingĩ ũrĩa waigua ũrĩa wathikĩria kĩhunjio kĩu nĩ ngwenda comment cianyu so God bless you so much nĩ tũmwendete mũno makĩria na mũgĩe na ihinda rĩega thank you amen God bless you amen Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Baraka Gardens Phase 3 ĩrĩa nĩ ndagĩka ithano kuma Matu Town na ĩkomeire barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass nĩ buroti cia 50 by 100 na guo thogora nĩ 399 worenda kũgũra cash nake mũgũri wa installment nĩ 450 kuona buroti ci nĩ o mũthenya ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727
004455 0727 004455 kana 0743 42 22 22 0743 42 22 22 waafishini Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyita ugeni thiini wa Success Gardens Makutano ndagika 40 kuma mucii munene wa Nairobi na ndagika 5 kuma thoko nene ya Makutano ni buroti cia 50 by 100 thogora 699,000 woreda kugura cash na kemogori wa installment 775 all inclusive of the title deed. Kuona buroti ci ni o muthenya kwaraniria na ithwe tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafishi ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.